Katiba-inĩ ya bũrũri wa Kenya gĩcunjĩ kĩa 147 ĩtarĩirie atĩ mũnini wa president nĩwe mũteithĩrĩria wa president, akaruta wĩra ũrĩa angĩheo nĩ president na akanyitĩrĩra rĩrĩa president atarĩ wabici kana atarĩ na ũhoti wa gũtungata. No kũringana na mũnini wa president William Ruto ihinda-inĩ rĩa hakuhĩ mĩaka 10 ĩrĩa akoretwo arĩ mũnini wa president, wabici yake ndĩkoretwo na wĩyathi wa kũruta wĩra wayo ũrĩa kwagĩrĩire. And having myself occupied that office for the last close to 10 years, I believe that that office can serve the people of Kenya better. We can get more output from the office of the Deputy President if it is not cannibalized or vandalized. Wona ahotana ta president gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana, mũnini wa president William Ruto augĩte nĩ agekĩra kĩrore watho wa gũthathaũra wega mawĩra ma mũnini wa president, ũndũ matangĩingĩrĩrwo nĩ wabici ĩngĩ na njĩra o yothe. I have every intention on my first day in office to sign an executive order that will give clear responsibilities to the Deputy President. The Deputy President under the Kenya Kwanza arrangement will chair cabinet committees. The Deputy President will oversee the implementation of cabinet decisions. Tiga mawĩra marĩa mũnini wa president ahetwo nĩ katiba, Ruto ongereire atĩ hamwe na mangĩ wabici ĩno nĩyo ĩrĩrũgamagĩrĩra mĩrutĩre ya wĩra gatagatĩ ga thirikari nene na thirikari cia matũra, ũndũ ũmwe na gũtabarĩra ũkinyanĩria wa tabarĩra iria irũgamagĩrĩrwo nĩ ikundi itarĩ cia thirikari. The Deputy President under the Kenya Kwanza Alliance will coordinate constitutional commissions and independent officers in matters that require that intervention of national government, including but not limited to budget and policy frameworks for their operation. Ni wabici mũnini wa president eranĩire gũcokia riri wayo na kweheria gĩconoko kĩrĩa augĩte ahĩtũkĩirio agĩtungatĩra mũingĩ wabici-inĩ ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.